Koguo mwana twamurihira kila kindu, twamurihira school fees, twamurihira school uniform, twamurihira beddings, twamuhe kindu indo iria cietagwo personal effects. Thiini wa mathanduku macio ni twahe ciana icio indo iria cietagwo personal effects, kindu ta thabuni, kindu ta maguta ma kwihaka, dawa cia magego, mikinyi, ku make sure ciana icio cina kila kindu. Thoguo wiki tuiretu turia tuma hau 16 ni twamahe pads cia mwaka mugima. Koguo ri giki ni kionereria gia kuga atiriri githomo no gicoke na githie na mbere. Wendi witu ni kuona ciana icio igithie na mbere, wendi witu ni kuona ciana tukigia madagitari thiini wa ciana icio, wendi witu ni kuona tukigia ma accountant, wendi witu ni kuona tukigia arimu, wendi witu ni kuona tukigia ma pilots thiini wa ciana icio. Koguo to ceki turirihaga cukuru ni turi make sure ni tukumake sure ni tukumenta ciana icio nigetha ituike andu responsible in the society. Na kuma hau ni mwanjiririo mweru wa mwana ucio nginya mwana hindi ria akarikia githomo giake gia secondary agokorwo agitikirwo kia kuma umuthi nginya akarikia, na ni a promise niwe ithe wa ciana icio. Koguo ni kuga atiriri ciana icio kuma ona ciarikia secondary ni akamapasiu ciana icio ciothe 32 a make sure ni mathie nginya university. Ratete mwihoko ona ndirari no ngiaracokera na 2 something aracokera ndiramwira atiriri na cokera uthondeke grade ino ona agicokera ndiratuite ati uyu ni aguthie kuri aragitwo. Ani ndikiri muciari wa thi ni monaga kima ni ndirauga ona tutigikiria na kindu kingi no tutharu kana kanyamu karia tutharu tufoga kafoga guo hatie tufoja hatie tutengu no ni ndirona muthenya umwe Ngai ni etikirite ngari o irio iria iriagwo ni anene nima ni kaba gweterera Ngai to Ngai ni muhotani uyu muturi ndamuhoera Ngai amucuthagirie hingo ciothe ni tondu arutite indo ciake na ugi wake agaturehera handu hariku. Gacucu gakwa getetwo Dedan Kimathi secondary na ningenete ni undu wa undu ucio. Oguo ni ndirakenera mutongoria uyu witu tuhetwo ni Ngai, o toguo turerwo ni Ngai utuhete ni njitikitie mahoya o uria twiragwo matiri dustbin ya guikio ni njitikitie ni tondu makwa ni ndirona ni makinyu. Angikorwa gacucu gakwa ni gakinyanirie hinda ta riri na muthenya ta uyu ndaigua ndatuika very touched ni mwana umwe ucokerete maita matatu atwite ethete uria angiona kanya ka Wings to Fly no Muturi Foundation umuthi ni ahota kuhingia dream ya mwana ucio. Ni njokerete miaka iri no ndacokerete in class 7 ngiani uria ngwetha scholarship no ngakorwo iteguteithika riu ni ndona mweke wa guthoma na ngacokerio na Ngai ngatho na ngauga